Yes. No mũrakarire. Ũrakĩmũrakarĩra nĩkĩ? Na wewe ũkũmũrakarĩra tondũ nĩ wa mũco. Mũndũ arakaraga nĩkĩ? Ta rĩu thaa icio ũngĩnjĩra he kĩndũ ũkũhe rĩ. Na nyambĩrĩrie gũkĩarĩrĩria na njĩra nene. Yani expectations ciakwa cithiĩ igũrũ. Wanyita nĩ ũndũ wa kũnjĩrĩra. Hau no marakara mangĩũkĩra. No ũngĩnjĩrĩra njuge ũngĩkahe nĩ sawa na ũngĩkaga kũhe nĩ sawa rĩ. Nĩ ngũhota kũmenya ũrĩa ngũmanage expectations ciakwa. Na matukũ marĩa marĩ ho thĩinĩ wa bũrũri nĩ atĩ expectations ciarĩ igũrũ nĩ ũndũ wa ciĩranĩro. Wanyita ciĩranĩro iria ciarĩ ho 2022 andũ magĩthiĩ gũthurana rĩ. Andũ monaga Kanani na maitho. Ĩkwĩrĩrwo ũkona rĩu Kanani nĩwe no tũthiĩte kũhutia. No ũrĩa rĩu twambĩrĩirie kuma 2022 nginya tũkinyĩte rĩ, makona nĩ manyitire tani ĩngĩ, nĩ manyitire ruti ĩngĩ. Gabara karĩa monereirio gakara nĩ toko marathiĩ rĩu nĩ manyitire ruti ĩngĩ na nĩkĩo marakara marĩho. Koguo marakara meho na to gũkũ nginya Njoro kwĩna marakara, kũndũ guothe kwĩna marakara, na marakara macio rĩ nĩ ũndũ wa expectations. Na ndũngĩtigithũkania marakara na thirikari ĩrĩa ĩrĩho. Tondũ marakara marĩa meho thaa ici rĩ matirĩ makorwo ihinda-inĩ rĩngĩ. Na matirĩ ho thĩinĩ wa thĩ ng'ima ũndũ ũngiuga atĩrĩrĩ nĩ kĩmũrimũ ta COVID ũrĩa gĩokĩte atĩ rĩu thĩ ng'ima he andũ nĩ marakarĩte nĩ Kenya. Ũngĩrora Kenya marakara marĩa marĩ ho rĩ matirĩ kuo Uganda, matirĩ kuo Tanzania, matirĩ kuo anywhere else. Ti pandemic tũtirĩ twaigua arigitani makiuga hena pandemic yũkĩte ĩtagwo marakara thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũndũ wa expectations iria Mũkenya akoretwo nacio cikaga kũhingio na nĩkĩo marakara maya marĩ ho. Na njuge atĩrĩrĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari na no marakara mamwe nĩ makwĩigĩrĩra tondũ he maũndũ ũngĩhota kwĩra mũndũ. Ta rĩu ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ bara ĩno yanyu ya Njoro rĩ nĩ njũĩ nĩ mũramĩbatara, no kũringana na ũrĩa bũrũri wĩikaire rĩ tũtiĩhota kũmwe bara ĩno ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ mweterere bara ĩno twambe tũrĩkie kana tũthondeke maũndũ economy yagĩra nĩ tũkamwakĩra kĩ. Mũndũ wa Njoro no korwo ndũkũmũkenia ihinda-inĩ rĩu rĩ nĩ karakĩmenya atĩrĩrĩ bara ĩno rĩ ndimĩetereire rĩrĩa mbeca ikoneka nĩtũgoka kwĩrwo mbeca nĩ cioneka nĩ gwĩkĩ na noguo cia mau ihana. No rĩu handũ ha gũka ũkĩraga andũ marĩ ũrathiĩ ũkĩmeragĩra igũrũ nona heli yenyewe ndũradeliver. Nĩ wanyita harĩa marakara marokĩra. No nĩ kaba ũke wĩre mũndũ ũrĩa gũikaire arakare akwende kana akũmene no ũrũgame na ũhoro wa ma. Na njuge Njoro nyambe njarie ũhoro wa Njoro tondũ macio nĩ mangĩndaria. Njoro hena clashes mũkoretwo mũgĩkĩigua irathiĩ na mbere kũrĩa Tibithi. Itanathiĩ mũno no wega njĩre andũ aitũ a Njoro maikare na thayũ na mendane na mathĩna marĩa marĩ ho maikare thĩ mamenye ũrĩa makũmatatua handũ ha gũcinanĩra nyũmba kana gũkanĩrĩra. Tondũ njirani ũcio wakũracinĩra nĩwe hihi wahota ũgakũhatũra rĩrĩa ũgakorwo wĩna gathĩna hĩndĩ fulani. Koguo kĩrĩa gĩothe kĩngĩkorwo gĩkĩgia andũ a Tibithi na mũico wa rami atongoria athuri a matũra macio nĩ maikare thĩ nĩ maranĩrie nĩ marehe andũ hamwe nĩgetha maũndũ macio marĩrio na maciro na njĩra ya waragania na kĩrĩa kĩragia andũ na maendeleo. Njũria atongoria mahe andũ maendeleo uniformly nĩgetha gũtigagĩkorwo na andũ maraigua ta hihi ũrenderera andũ fulani at the expense ya andũ fulani nĩgetha andũ matige gũkanĩrĩra. Na ũhoro ũcio mwakĩria wa SHA Njoro andũ no mararakara no matirarakara mũno nĩ ũndũ wa kũrĩha mwaka-inĩ. Mararakara nĩ ũndũ wa ũhoro mũthuri waria marauga atĩrĩrĩ narĩ korwo twarĩha mwaka ũcio mũgima 6,000 no ngĩthiĩ thibitarĩ nĩndĩrahota kũrigitwo. Marakara mao matirĩ mũno harĩ kũruta ta kwaga motungata ma kĩndũ ũrĩhĩire kĩrĩa merĩirwo. Na ti kwĩrĩrwo nĩ kũrĩhĩra. Ta rĩu thaa ici rĩ ũngĩrĩhĩra thimũ ĩno rĩ wĩrwo nĩ thimũ ĩno wagũra rĩ you are supposed to get that phone. No gũkinya handũ nĩ wamĩrĩhĩra ndũkũmĩona rĩ hau nĩo marakara marĩka atĩa marĩũkĩra. Koguo andũ no matirĩ na matũkũya mũno ta mĩrĩhĩre ya SHA ta service delivery. Ta njĩra atĩrĩrĩ outpatients na nĩo aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũndũ ũrarwara homa, mũndũ wathiĩ handũ aringwo kana eka mũndũ ũrathiĩ thibitarĩ arorwo acoke gwake mũciĩ. Rĩrĩa rĩothe atonya thĩinĩ wa thibitarĩ rĩ akoragwo agĩthiĩ gwetha ndawa. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ akoragwo agĩthiĩ gwetha kũu tondũ ndarĩthiĩ ti ũrĩrĩa athiĩ ti gũkoma athiĩ gũkoma akoretwo agĩthiĩ gwetha ndawa. Na andũ aingĩ ngwĩre
nĩ matigĩte nginya gũthiĩ thibitarĩ cia mũingĩ, mara prefer gũthiĩ dispensary direct, tondũ maramenya atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ kũrĩa ũrĩhie cia kandi, anyita wandĩkĩrwo kandi, ũcoke ũthiĩ wĩrwo mũrimũ waku nĩ ũyũ, wandĩkĩrwo ndawa ũthiĩ ũkagũre. Koguo wagũra kandi, koguo dispensary ya nduka na ya thirikari. Ya thirikari. Ona thirikari ndĩkona dispensaries. Matirĩ. Gũtirĩ ndawa. Na health it devolved. Nĩ devolved, but you see, wathikĩrĩria nginya ũrĩa ira ndĩronaga mohoro rĩ, ũhoro ũyũ wa kũgucanĩria, ũhoro wĩgiĩ health, ũkoretwo ũkĩgucanĩrio gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia matũra. Anyita. Na ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũyũ wa health nĩ ũkoraga atĩ twĩna Ministry of Health ĩrĩa yaraga mĩtaratara across the country, na nĩkĩo twĩna Ministry ya Health, tondũ rĩ angĩkorwo health yarĩ devolved completely rĩ, tũtingĩrĩ na minister wake, tũtingĩrĩ na minister wa health. No rĩu minister nĩ wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, standards kana ikĩro cia health across the country nĩ nginyanĩru ikĩro. Ũtatarũgamo hau ta mũndũ wĩ njorwa angĩrwara rĩ. Yeah. PGH yeko. PGH na Ikuru. Nĩ yao. Nĩ ya county government. Koguo no tararehe ndawa. Nĩ county government. Na county government wa mũrĩ makauga marahamũre thirikari nene nĩ ũndũ wa mbeca gũcererwo na kĩ. Koguo ndĩrarĩrĩria thirikari ciothe igĩrĩ, tondũ mũnanchi wa kawaida ndarenda kũmenya kana nĩ thirikari nene kana nĩ thirikari nini. Agĩthiĩ kũrĩha SHA for example rĩ, nĩ ndaratwara county government ararĩha SHA-inĩ na SHA nĩ thirikari nene. Koguo Wanjiku harĩa rĩ, ndwanjũri ũhoro wa Wanjiku, ona ndarenda twĩ ground. Wathiĩ kũrĩ ground harĩa rĩ, kĩndũ arenda nĩ rĩrĩ, ũtungata, ũkinyanĩria wa motungata, atakũmenya hihi kana nĩ governor ũrehaga kana nĩ president wĩkaga atĩa ũrehaga. Hena hau ha hold andũ accountable. No ngĩaria ũguo ndĩraria rĩ, ndirenda kwarĩrĩria ũhoro wa thirikari nene kana nini, ndĩrarĩrĩria thirikari kiujumla ya Mũkenya ĩrĩa ĩcagũrĩtwo nĩ Wanjiku. Tareke tũkũhũhie teherera national. Kũrĩa ũroiga umĩte rĩ, no ũrũgamaga rĩ, gwĩtagwo Njoro. Kwĩna MP? Kwĩna MP. Ĩtagwo atĩa? Charity Gathambi. Kwĩna na nĩ umĩte wodi? Ĩtagwo Njoro. Koguo kwĩna MCA? Kwĩna MCA. Ũka MP ũcio wako? Seneta wanyu ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Kĩroshe. Tabitha? Governor? Ĩtagwo Kĩhĩka. Susan? Twatikaria ũũ? Nyina akaunti ĩtagwo? Chelule. Koguo rĩ? You are governed na ni very strong ladies. So kuma county constituency yaku. It's a lady. It's a lady. Right? I don't know about MCA. MCA ni muthuri, ĩtagwo Heze. Koguo mũrangavano nĩ atumia magĩrĩirwo no koma kĩona kunene muno na kũgirĩkĩra ciana. Mena atumia acio. Ana. Kuma Gathambi. Uke Kĩroshe. Tabitha. Uke Mama County. Na governor. Na Ikuru nĩ mũgwanja atumia tũngĩtaratongoria othe. No tauga we harĩa rĩu we harĩa ũrĩ. Niguo gũtukũria atĩrĩrĩ. Rĩrĩa mwathuraga atumia rĩ, mũgatigana na arũme rĩ, to mwĩciragia megwĩka atĩrĩrĩ. Yes. Njuge atĩrĩrĩ. Ĩtondũ rĩrĩ, nĩ tũrenda gũkũkania atĩrĩrĩ, gũtinda ũgĩũka national. Mũthĩ tũmũtwarire county kũrĩa. Harĩa. Ũkĩara raini ũguo mũkĩhĩta rĩ, mũgĩte arũme nĩo mamũtwaraga ũũ. Nĩ atumia. Na nĩma ona ũngĩrora njenga, ũthiĩ Bahati. Nĩ mũtumia. Hairi Mũrembo. Ka Naivasha. Mũrembo. Ũthiĩ Girigiri. Nĩguo ndakwĩra nĩ mũgwanja. Rĩu rĩ, out of it ciothe rĩ. Na nĩ wega nĩ kĩhoto kĩa. He mũtumia to host our MCA. What's her name? Ĩtagwo Jane. Wakũrĩ Maela. Harĩa Maela. So you have very strong women. Na tũtirauga atĩ na tũtirararia. Tukauga atĩrĩrĩ. Nĩ twari ũhoro wĩgiĩ Linda Mama. Na tukari ũhoro wĩgiĩ Njenga ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. How come muno tongoria ũihũire atumia ka na mathĩra mũrarĩrwo ta matũra marĩa mangĩ? Njuge atĩrĩrĩ, aikoro ũkwaria ũhoro wa Linda Mama ũkũgucia national. To Linda Mama yaroletwo out the national government thĩinĩ wa thirikari ya ũngũrũ. Wanyita nĩkĩo ndĩrakwĩra the two are joined at the hip ũhoro wĩgiĩ health. No njuke harĩ atumia aya gwitũ nĩ wakĩnjokia kuo na ti oru. Njuge atĩrĩrĩ, andũ a Naikuru magĩthura atongoria rĩ, he kĩrĩa monire thĩinĩ wa o mũtongoria.
ota okundu guothe nie ndarugamite gite 2022 kia ubunge kuria Njoro andu a Njoro na ugi wao makiona atiriri kwa ihinda riri tutikuhe kama utukuhe mundu ugwitwo Charity Kathambi wanyita na thiini wa county ya Nakuru kwari na aria marugamite kwari na Kinyanjui uri wariho na magioka magikicindana mutumia uyu gugwitwo kihika andu a Nakuru na ugi wao wothe makiona mundu ugwitwo eka niwe umagiriire thiini wa miaka 5 yukite na ndingeruta muhuri wa kura mahitia kana ihitia tondu ithuothe tuthiaga na manifesto tukamwenderia wanyita muhuri wa kura agatwa itua kauga atiriri kuringana na uria mwakinjariria ri ndona uyu niwe unjagiriire thutha wa ukuhe mitiri riu wigiririki wa kuhingia ri nduri kuri Wanjiko uri kuri mundu wothe waheo muti ucio no anyita na kogwa atumia kana muthuri wothe muthure ri riria waikirio kura ni Wanjiko wigiririki wothe wa gutatua mathina mao niwe maikatia maikiria atumia mundu gwitwo Susan Keka for example aingira undu wa mbere ri ambiririe haro cia thibitari etagwo Memorial nikuririkana wari na cira munene muno wa thibitari etagwo Memorial haria na ikura nduri wathira exactly warora ri wa Memorial ni ateithagia andu aingi muno na ikuru umuthi wa Memorial ri ni tayathirire gutire mutungata mathia na mbere thiini wa Memorial Hospital wathi korwo ni PGH teo ri PGH andu mamitaga death sentence andu mahonaga ku makiria mundu ungithie ku akorwo guarantee ni mundu muniku tondu acurio no ariinuka no mundu wothe wathie na murimu ungi akome andu othe maturaga na wagagu no ungithie na kaundu kangi gatahutitie ihindi ria kuguruka na guoko andu monaga werekeire Sayuni no anyita is more of an orthopedic exactly yatukire ya mahindi tondu ndawa gutire motungata ni moru na maundu maya ndungiuga ati aremeka tondu ni mutumia aca ni utongoria wa mundu binafsi wanyita na where you are interest yaku iguru ri andu aku hana atia ndungimuringiri na hena athurio nao mararitie motungata ma muingi kogu mundu gwitwo Susan Keka na mutongoria wothe we kundu gugwitwo Nakuru County ni wigiriruku waku ta mundu kiumbe whether you are a woman or a man ni waheirwo wira ni muingi rutira muingi wira ihinda-ini riri those women have failed terribly mundu gwitwo Kathambi ndakwira oro wa bara yokirwo haria makironji nginya umuthi miaka iri gutire undu uri wathie na mbere no ciraniro tuheagwo iguru wa ciraniro iria ingi mundu gwetwo Cherure tutimuonaga ni athire no agithurwo ni andu ni athurirwo ni andu na akiura mundu gwetwo Susan Keka ndakwihe uhoro wake aikinya ondu wa mbere kuloncho ogwo ambirire kuraga thibitari iria aruta wira na thibitari gwetwo PGH gitwika death sentence kuri andu aingi aria maturarite mahindi no anyita na ni accident mahindi mothe ungiuthi na murimu ungi wa mahindi ndiuga ni ugukira na kuoguo utanagota cia Senator no wake kwaria no hinya tondu riri senator ni ubatie gukorwo akihold governor accountable uhoro uyu turaria uhoro ta senator angi ukoraga nginya ni marehete bill ya gwita governor oke thiini wa senate erethere maundu macio ria marathiiri we ni afirite kuruta wira ucio na njuge atiriri andu ana ikuru ni ndagite kia governor dio ndari ajira kana ni arenda na ngienda but all I can say for now ena wira wa kuruta right now she's a senator utanorio ngiri uyu unyitite ri what are you doing with it no anyita koguo ri mundu gwitwo Keroche ni arute wira uria wake na thaici ndingire ha ngiariririo horo wa governor ikoro Keroche ni arutaga wira wake uria wagirire thaici ngirari horo wa uria thibitari ya Nakuru ithiete gwikwo audit no uria iraruta motungata ma ugima wa mwiri kuri muikari wa Nakuru no riu ndi ha ngiwaririria to Keroche ni akomete wira koguo ngirikiria statement ya iguru ria utongoria wa matura na utongoria general uri hana njugi atiriri mundu wothe muhe wira ri ena miaka iri ya kuruta wira na ndungiambiria kuria mwananchi wira ungi utari uraruta uyu uhetwo ni mwananchi wa kawaida ihinda-ini riri koguo ruta wira uria uhetwo ungikama Kenya 2027 maga kwa miaka urako igi 23 months na njega tondu tugukaginya cia Kiambu tugikiria no gukurorera development ira kiro ikiri kwanyu taru ndona mundu anyandikira kuria gwitu kuria mwana wa thama kauga atiriri bara ningiria ikuri ni uthaya mukuru-ini water and services
company nä kå rikana president arungia hau thayarä ndeto icio nä ciokire å horo wä giä tariffs nä maranegena kaå ndå kangä national gå kå njengarä nä å horo wä giä high education laws board help nä å ciguaga andå angä makauga hihi rä imwe nä iracererwo na atä itiraheanwo kå ringana na å rä a matå ra mahana no wega kwä ra andå atä rä njenga nä ko wä igä rä rä ki wa må rutwo we mwene kwa apply kana menyaga ũguo njenga njita iria ciaragwo atĩ ũkoya fomu gwa chifu kana kũkũ there is a portal kũihũria we mwana na no kũhingia mũciari ndarakĩmenya no ũthiĩ handũ hena cyber njenga ũthiĩ ũihũrie na rĩu thaa ici ona nĩngũkwĩra rĩ disbursement by the way njenga nĩ nyumu no nakũrĩa kwĩna ciana irĩa irarega gũthiĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ macio mothe tũgũkorwo tũkĩaria njenga tũgũkorwo tũkĩrora na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kaũndũ tũrambĩrĩirie mũthenya wa ira haha andũ maya gũcenjania ngunĩko na mũcakwe nĩ kĩũria kĩega nĩ kĩũria kĩega tondũ ng'ania ti mwega na ndarakũnyita mbaru rĩu ũcio ehere tau wagwetaga thambia tiguo performance yake ya parliament hana atĩa representation naki koguo ũkĩmũrora ũramũrora na performance kana ũramũrora naki angĩkorwo nĩ aragia rĩ no mũcenjania na mũndũ ũtaragia rĩu anyita capacity Donnie, kana må ndatå mä irwo ka kä ambu ä yothe ndiå nä kana nä å rakonire nä å konete the 10 worst performing angä the 10 worst performing he å mwe ndronire participation ya bunge 0 participation 2% go ikiria one koguo ri nyingi no turanie atiriri ni nguniko ikuo ri uwe kana nĩ mĩcako atako muna mũcako ri murehe nguniko tuikirie tucoke kaida atari kunene. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. ona matingĩakĩrehe kamũcere Naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Haiya, leo twena mũgũnda mwerũ Green Land Gardens Phase 5 matu. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia ngiri magana merĩ cash na ngiri magana merĩ ma 50 installment. Deposit nĩ ngiri 50 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ kũruta andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania na mburoti citũ ciothe ikoragwo na ready title deed
Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na nĩ mũgũnda ũngĩgũra na rũciũ ũroke gwaka. Mr. Jenga, mũgũnda ũyũ rĩ, wĩna title? Oproti. Na title? Oproti. Na title? Oproti. Na title? Hũre thimũ 0798 555 444. Nĩkĩ wetereire? Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya ta skiza tune thimũ-inĩ yaku ũrabatara o gwĩka ũndũ mũhũthũ. Oya thimũ yaku ĩkĩra star 860 star 280 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Andũ maratiga meciria mao mũciĩ na magakuĩrwo meciria nĩ mũndũ na makaga kwĩyũria atĩrĩrĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte rĩ nĩguo mũndũ ũcio aratũtarĩria. Kare tũkĩmenyaga ndini te yatũbire igũrũ tũkathiĩ igũrũ na ciĩko ciitũ itũruthaga twĩ gũkũ thĩ. Mũndũ ehingaga akĩhotaga kũhoya no ndũngĩrwo ndũkarĩe mweri mũgima ũremwo nĩ gũkĩra harĩa ũrĩ ona mahoya ndũngĩhota. Ocean View Reach Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Arahuko saja muke na nyimbo cia gugucanjamura na gukumiriria. Aikiaga guku wocaniki. Kuria utheri wa rucini urehaga nyimbo cia kugoca na ngoro ikaihurwo ni witikio. Ikara mitambo-ini na ureke roho waku ambarare. Hosana gutamburukia mwihoko na gikeno. Unyitite kiambiriria kia wega ukatirorwa kwa wathutha. O muthenya thaa 11 cia rucini o guku kwa Inoro TV. nä ngatho nyingä må no nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä andå aingä må no haha njamba ya wä ra marauga kwa gå tirä å ndå wä kä kä te Elijah akauga unfortunately akenya mathire makioya andå nä å ndå wa kå ringana na kä ama ona å horo å yå tå rari å horo waguo wa ngunä ko å cio å ngä Elijah akauga kanyi akauga å kanjunja constituency no roads at all he å ngä nguonete na akä arä ria ciakwa Nyandarua akauga Nyandarua andå ona nä mathamire å ngä thiä kuu kå hana ghost town nä kä
cia king'ara ni keguire plenary contribution 6%, committee contribution 10%, na overall attendance ena 10%. Kwanyu ni kuria kwa muthuri ugwitwo Koiburi niguo plenary thomera Kauburi na Kagombe. Plenary contribution ya Koiburi ni 5%, committee contribution 8%, overall attendance 7%. Muthuri utigani uria awakaga from hospital. Kagombe ana Kagombe mheshimiwa Kagombe oka Kagombe na keno neno ni according to Hansard Kagombe, Honorable Gabriel Kagombe, a plenary contribution 2%, a committee contribution 5%, overall attendance 3%. Haya ndwara korere ndwara town ya Kiambu niwe nikika tumatuge ogwo kwina debate na tukumwira kwina debate ya ruhoro igi Kiambu niguo tucoke tuthomerere guta the development ya Kiambu thomera kwa riri kwa mashua thomera kwa mashua Kiambu mashua plenary contribution ni 2%, committee contribution ni 9%, overall attendance 7%. Ndwara riri ndwara Thika town Thika town kwa murata ito weto Alice Nganga. Alice yoka. Plenary contribution 3%, committee contribution 6%, overall attendance 4%. Watangiwa mera gwito tondekire wa. Tutire kwanya. Eno ni Kiambu. Tondekire wa haha. Tonto murahanga muno cia Kiambu. Ikio turenda kumurehe. Ndwara riri Wakawajiko. Kawajiko ni agerageretie plenary contribution ena 5%, committee contribution 7%, overall attendance ena 5%. Ndwara kwa riri engineer kuria Limuru mudo gwitwo Kirago Kirago Honorable John Kirago, plenary contribution 0, committee contribution 4%, overall attendance 3%. Ndwara kuria alari kwa Kahangara mudo gwitwo the honorable Boro Kahangara, plenary contribution 1%, committee contribution 4%, overall attendance 3%. Ndwara Kavete kuria gwito edwana gwito ndura gwito tirio na yuto kwa tuhana jagatha tu Kagombe na kwa Kauburi eriku gutugwikira overall ciothe tukira average tuthie Kavete gwaku Kavete kuria kwa muthuri gwitwo Honorable Githua wa Mashukuru, plenary contribution 0%, committee contribution 0%, overall attendance 3%. So ketogethie kwa riri utakuga riu tutatuthie kwa icongwa Kikuyu Kikuyu de eno marekirite riri 10 lowest performing. These are the 10 lowest performing members of parliament. Okay. Kumana bemwe nginya 10 na bemwe ina mundu gwitwo Honorable Githua wa Mashukuru na ba 10 ali mundu gwitwo Simon King'ara. Okay. Leude jega kira gatuma aturi horo igie neguniko kana mushakweri development ya kwanyu Kiambu kana gwito Kiambu ule wa kurio tindaga jega kwena riri ubatie kuyuria atiriri hari that performance ri kuratwika atiriri Kiambu no ri development jega ri yakitwo affordable housing units 15,000 either ni irako kana kaiti yako ndugithikiria no irako ko nigu urore that performance maybe irako Ruiru, Thika town, Limuru, Kavete, Gatundu, Kiambu town, Kikuyu ene Githunguri bika kwanyu Kavete ni irano gicionete Kavete ira cianjiririe ni manjiririe ground preparation haria hakuhi na approved school. Okay. Haya okay 30 fresh produce market irako ko Karuri yone Kiamba Kamwangi Gatundu north Wagi Kavete kwanyu Gikambura ni Gikuyu Kikuyu Githunguri town by the way
gatho ni ti bottom 10 by the way ona gitungwa mere no tutumire report iyo aga dikane kanganga something dikane tinga Kiambu town na Madaraka Thika town icio ni thoko ndira kurania niguo andu makoro makimenya oro igie performance ya atongoria anyu na baithu tujengari college and university hostels ira kukuri ni wega andu acio morani atiriri haria atongoria cianyu othe mekujengari kwatuika kurako 9040 units wakonu ndwa universities and KMTC campuses kugu haria atongoria cianyu muthurite Kiambu ri nyaigana nao uraigwa makiugo horo yigie KMTC kana horo yigie universities no horo yigie hostels study ajenga itoke Kiambu no ira kiruka ni region ka ti region final tate cijenga ni haria kirigiti ndagira igu ngithie muthurajite hau kira kuria Kiambu murata wakwa 10 seater jenga ripoti kuwete ni wera wa mashukuru kana wera wao ni wera wa governor kana wera wa national government 10 seater farafara nikugotete hora farafara kurekeria niguo tuthie kuria athuri aya faraje ngari kwanyu niko utun kavete ndore ukujite ne fara iriko watindikite ni kurikana vara ire twaragio horo ya haria Njathaini Gathega Kiviko road farafara ile ndona cia haha ile iratuika 240 kilometers of Mau roads cia 20% now is get 50% no wega urie mubunga one kwa tuika tere jenga ni tabeca ngai iracokirio ucio turita atongoria kuitia tukuria riri tukuria wa hetu wa mashukuru eta kwate uyu wa mashua mashua Kiambu tukwatuka the dwelling of Muthaiga Kiambu road Duberi road besa na iracokio kwatuka besa ni akandu maraneganire irege jenga ihaniriri ni bypass northern bypass piti urwaka na Ruiru hevara ifati kuma Ruiru yuke nginya kwani nyo meiguite kwina interchange duikane ya kwanyu Kangemi Gitaru na Kamandura ndageria gwetha kwanyu njenga gacie gacarage road na kwanyu Kamandura ni kwanyu Kamandura gikwe Kamandura mai mahio Naivasha gucia ne horuka Kamburi ari Juja farm Munyoro na barabara itiganite guku tereke ngutirie tu ohanini ni tugucoka hari bara ici niguo twariririe uritu uria wiho andu ngiri 3 ti andu anyinyi ukuwite uguo you know riria uguthie gukauga ndariho barabara eno ikiariririo ni tugucoka turanie uritu wa tongoria aria twi nao no tutane kogureke twambe tuthie kuria kundu gugwitwo Milimani court kuria ni mundu gwitwo ni Barchok governor ni makinyitwo igoti-ini maraikirio ngono hwai makirara umuthi macoka gutwarwo igoti-ini reke tuigue thitango ciao Punch number 24. Perfect suppliers Wakoli Wafula, Edward Mahaya, Sandra Nasambu, and Juma Swale Juma, the charged with the offense of acquisition of proceeds of crime, contrary to Section 4A as well as Section 16 of the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act, Chapter 59A, particulars are between 25th June 2019 and 13th May 2020 within the Republic of Kenya, being a private limited company and the directors and holders of Perfect Suppliers Limited, respectively, you acquired a sum of 10,371,739 shillings and 85 cents in the cooperative bank account number 011-484469-60-200 in the name of First Suppliers Limited for the Central Bank Development Account number 1,17921 in the name of County Government of Ngoma, West Mundale. Said money from proceeds of crime. First Suppliers Trono True, Wakoli Wafula Trono True, Edward Mahaya Trono True, Sandra Nasambu Trono True, Juma Swale Trono True, not true. Count number 25. First Suppliers Wakoli Wafula, Edward Mahaya Sandra Nasambu Swale, Juma Swale Juma. The charge with the offense of use of proceeds of crime under Section 4B as read in Section 16 of the Proceeds of Crime and Anti-Money Laundering Act, Chapter 59A. Particulars are between 16th May 2020 and 4th June 2020 within the Republic of Kenya, being a private limited company and the directors and shareholders
of First Aid Suppliers Limited, you transacted a sum of 6,500,000 shillings from the Cooperative Bank account number 011484469602000 in the name of First Aid Suppliers Limited into the Cooperative Bank account number 0114845100002 in the name of Nabwala Construction Limited, to explain that the said money will proceed by First Aid Suppliers Pronotu, Wakoi Gofula Pronotu, Edward Mahaya Pronotu, Sandra Masambu Pronotu, Juma Swale Juma Pronotu. Count number 26. Weekly Wafula Mogamati, Yata to Defense of Conflict of Interest, Control Section 42, as read with Section 48 of the Corruption and Economic Crimes Act, Chapter 65. Particular Act between 25th June 2019 and 4th June 2020, within the Republic of Kenya, being the governor of the county government of Bungoma through Nabwala Construction Limited, a company whose directors Michael Timino Ngamati and Edgar Barasa N. Ngamati are receiving, you knowingly acquired an indirect private interest with a sum of Kenya shillings 6,500,000 paid to Nabwala Construction Limited from the monies paid by the county government of Bungoma to First Aid Suppliers Limited in connection with BGM/CNT1/ORP/RPW/185/2018/2019 construction of Kiamama Water Supply Bridge at Jessica Kibuye Kamakula, Toronto. Contract 27. Nasikab Civil Contractors Limited, Jimmy Barasa Wekesa, Christopher Makoha Masika, and Joseph Kaimba Wanyoni. You're charged with the offense of engaging in a fraudulent practice in a procurement contract section 66(1) as read with section 177 of the Public Procurement and Asset Disposal Act of 2015. Particulars as between 16th March 2019 and 15th July 2019 in Bungoma County within the Republic of Kenya, being a private limited company and the directors of Nasikab Civil Contractors Limited, respectively, engaged in fraudulent practice in procurement by submitting false documents to with NCA certificate number 178456, dated 1st January 2019, NTA Contractors Annual Practicing License issued on 4th day of year 2019, NCA certificate number 165171, dated 6th September 2018, NCA Contractors Annual Practicing License issued on 6th day of September 2018, and NCA certificate number 165172, dated 6th November 2018, and NCA Contractors Annual Practicing License issued 6th day of 9 year 2018 in support of the bid by Nasikab Civil Contractors Limited in tender number BGM/CNT1/RPW/RT/339/18-19, credit maintenance of roads in Chwele, Kabuchai Ward. Nasikab Civil Contractors Toronto. Nasikab Civil Contractors. Jimmy Barasa Wekesa Toronto. Christopher Makoha Toronto. Joseph Kaimba Wanyoni Toronto. Okay, you may take your seats. So a plea of not guilty is entered against each of the accused person in the charges which they individually face. Any statement on bail? On behalf of the Director of Public Prosecutions, yes, Mr. Monda, please proceed. yes, on behalf of the Director of Public Prosecutions, we are not opposed to the release on bail of each of the accused persons. However, the court should take into account
the nature of charges each of the accused persons has pleaded not guilty to in setting the bail bond terms. In addition, the DPP will be seeking that each of the accused persons who is in possession of a passport deposits the same in court, and whenever they would like to leave the jurisdiction of the court, they should do so with the permission of the court. Further, there should be no contact or interference with the witnesses once they have been served with the evidentiary material that the prosecution intends to rely upon. Lastly, Your Honor, none of the accused persons, this also applies to my colleagues, will make any comments outside this court regarding this matter. Now that the court is properly seized of the matter, any comments regarding this matter should be made in court so that we preserve the integrity of these proceedings. That will be all from me. Your Honor, perhaps then you can guide us on the issue of disclosure. Okay. Defense? Yes, Mr. Peter Onyama. Yes, Your Honor, we will be very brief in our submissions. We thank the ODPP for their statement that they are not opposed to bail. The bail is a constitutional right. There are no reasons to tell you why they shall not be released on bail. On our part, we request that you release them on reasonable bond terms for custody, reasonable custody, for the following reasons. Despite the fact that the accused persons have been charged with 27 counts, if you look at these charges in the context of the normal, unusual anti-corruption prosecution, which this court is seized of, you will see that ni cira uria urathie na mbere mundu gwitwo Barchok na mundu gwitwo Wangamati aria makoretwo riu makinyitio thiini wa igoti-ini na cira wa ungumania ni ukuririkana mundu gwitwo DPP ni maraugite ati kwina cira na makakorwo merite andu megwitwo EACC makorwo magita acio eri Barchok na mundu gwitwo Wangamati makorwo magikinye muthenya wa ira ni maragikinyirie wabici-ini cia EACC kuria maraikirio ngono na makiraire kuria Kilimani Police Station makikinyo hari igoti-ini rucini rwa muthi makorwo magithomerwo thitango ciao na no tugikoro tugithikiriria kana ni megukorwo makiheo kindu gigitwo body cira ugithiaga na mbere ndikitwa mohoro ni megukorwo magiturehera icio ndaingi nyingi njamba ira ndero tuikirie niguo tucoke turikiririe hau otukeragia na wagithio ni Professor Peter Kagwacha. Oh, thank you. Na wana riri niguo andu mathagumie tugicoka na Dr. Stephen Gashi kire githukitie siasa cia Gikuyu ri ni kindu gia kwita amurenge na bus no muhotagwo ni andu aria angi ni kwaga interest. Is it numbers
on interest wanyita no igwa mai na ministry inywe mai no mwe na inywe mwana kura igeni hari siasa citu ni tuhota gucenjia kuma kuri numbers cyo kuri interest ire ngene kugatiriri ati tukagya na siasa cia noise inegene tukadagana muno handu hagucenjania na kindu gitagwo strategy ya mwisho ni rimwe tukagya na siasa cia nonsense handu hagu replace na logic and reasoning ndete ndu magikara ati gwatura na mitwe kuga atiriri maya nimo turenda not yoige oigere weke atia kana yoige no ugayani hari uhoro igi interest kumenya ta kwanyukia bure mbogo mwena 1.4 million ile ifatie kumushikarira ki hari interest wakoro ne tenwe gitauga ne noise ene mwanegena mwarakara noise ile ni noise kind strategy hagwongerere siasa cia emotions hadu ha facts mawigwi hadu ha o mawohoro ri ohana na marakara maundu hali na marakara by the way metagwo negatei maundu macio mothe twauga ati njengari turetekeria tukuria county mugie na imuri cianyu kuringana na county kuria muri tondu maundu macio nimo maramuhuti. Asante sana, ni ngatho nyingi muno reke tuikirie soke kaida atari kunene. Mabati Factory abuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondeke mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku tukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Muri wega igitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a fahari maumete gutwara andu site kimoria kae mukina migunda na guku makinjira ato ni ndakiri na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira to ni maheire payment plan njega ya kuriha o kahora o nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuirire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhure thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building 3rd floor office number 27 Fahari Homes to sawa. Niona sadia wera Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wera uria utuire wetereire ithue na ithue jorua ya mawera maja wa bururi. Wa Talent Bridge Careers nitukurikaine hari kunyitithania mundu na mwandiki mwega. Nitugutaithagiriria hari application, visa, thavari ya guthie, onboarding na maundu mangi maingi. Ndugeterere ringi, oya ikinya ria ucamba ukinyanirie kioneki gia kuruta wera bururi uria wendaga. Hura thimu kana utwandikire WhatsApp kugerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana utwandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihi ni wona twakuonera wera. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ ogithore mũthuri wĩtagwo Thuku akoragwo kũrĩa Thuku wa Mwangi akoragwo kũrĩa Phoenix Arizona nĩ ndona mũndũ ũngĩ aranjĩra Masai MC downtown aja nĩ brother yako nagithika mũno asante sana Black American, thank you very much Super Steve asante sana na angĩ aingĩ marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra Brian akauga raia must elect leaders empathetic to their situation at the grassroots level, not imposed on them. Father and son we kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Doha, Qatar. Asante sana ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ kũrĩkia tũrarĩkia njamba ĩno tũgĩthiĩ kũrĩkia rĩ tũkũraga kuga atĩrĩ Njenga mũtongoria ũrĩa nake rĩ oka rĩ atanamũhe arĩ mwena ũrĩkũ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ta Njenga ngwenda kũrĩkia nĩguo tũrie ciũria iria tũgĩthiĩ gũtira ta kwĩna Ngewa Kamũcege Road Njenga nĩ ndio nĩ yakwa abuke nĩo moĩ Gatũnyũ no Gatukũyũ Matara Ndumbo-inĩ Kanyarĩrĩ Karia Ikino Agafata nĩ ndio nĩ kuna Mũrĩngĩti Mũrĩngĩti kucio na kũu kwanyu na haru kwĩna Mũrĩngĩti nĩ Limuru Thika Magumu flyover igeragera Gĩthaka nĩ mwe Ndukane umite harĩa Jomoko kana ĩrĩkũ na ukwene no njengeretwo nĩ rĩrĩ Kamandũra maĩ mahiũ na Ivasha Road Ũrũirũ Gĩthũngũri Upland Roads kũndũ gũtagwo Kantaria kana kũndũ ta kũu ya meka nĩguo kũndũ ta Kaiyaba Mũchatha Power Kĩhara nĩ kwanyu Kĩhara nĩ harĩa nĩ kũrĩa gwitũ Power Kĩhara Karura Road ha Power Kenya Power yo ngũcia mwena wa Banana if I'm not wrong so they are there na nĩguo tũkere kwa atĩrĩrĩ kiugo kũgwetete atĩ andũ a Njenga by the way 2 years nĩ 23 months nĩ under 2 years Njenga under 2 years rĩu rĩ tũgĩthiĩ gũtiri ha injini rĩ gũcio twathoma koguo nĩ wega mũbunge wanyu na mũndũ wa mwathure mũmenye mũnake mĩaka 5 nĩ conversation yanyu ya andũ 5 arĩa mwathurire toguo kwa nyũ muonete nĩ ega na inyu against no komaga andũ hakuhĩ makĩria ma milioni 3 kwĩna Kĩrĩnyaga kwĩna Laikipia na kũrĩa kũngĩ no kĩrwa atĩrĩrĩ nĩ wega kwaria ũhoro wa numbers tondũ gũingĩ ũtuĩke kĩ ndĩmboko nyingĩ itarĩ thari tũgũcenjania na interest twehere siasa cia noise twambe kũgĩa na strategy twere kwĩrĩra maũndũ metagwo nonsense kama hena sense na nonsense kama hena sense na nonsense tũngĩrwo mũndũ nonsense ti kũrumwo ũrĩa maũndũ macio ũraria matire mũgwato na logic and reasoning putting task mwajulia kana no kwenda igoro wa barabara ya task mwajulia kana no kwenda igoro wa barabara ya Karima Mwaro Makenji Mukoya na Kandara na ni tondũ ndikiuma na anja njega ndoria mũthuri wetagwo Engineer Mwaura ũcio nĩ chairman na rakire nĩ ajokeirie anja mbeca cio allocation yeho ũguo nĩ ngwenda kwacwĩra ndwa Karima Mwaro rĩngĩ mbeca icio ciho Engineer Mwaura kana Tony wa Rabini ajira ũguo oho ningĩ mũthuri ũtũ ndĩritũ nĩ kũnjũrĩtie kana story project iria ciarĩ hĩndĩ ya Uhuru nĩ ukorwo cigiako ajira ndĩmwĩre ona rĩrĩ nĩ cianjĩrĩirie tondũ tarũ Keno Marua Road nĩrathiĩ na mbere na yakire barabara yake na ningĩ nyingĩ mũno iroka tondũ kuma ha mũthenya Keno Marua Road akorire thiĩte na mbere mũno ndaĩ na kũu Saturday already work on progress kuingĩ nyingĩ mũno iroka tarũ no kuma Kiambu kinya gũthiĩ Ndumberi iratuĩka nĩ uko dual carriage uko nĩ kuma ningĩ kuma Nairobi kinya gũthiĩ Keno nĩtũragia na express highway maũndũ maingĩ nĩ mũno megũka no wanjũrie kĩũria kĩega mũno ũhoro wa numbers na noise numbers nĩ njega mũno tiga kwaria ũhoro wa numbers tondũ ũguo nĩguo tũhana ithuĩ no hata ũgwati ũkoragwo nĩ atĩrĩrĩ nĩ andũ mendaga o amwe arĩa aitũ kũhũthĩra namba ti cigune rũrĩrĩ megune o enyewe atĩ mũndũ tondũ nĩona ena ciana nyingĩ kana nĩwe mũkũrũ thĩinĩ wa famĩlĩ ĩyo akĩenda kũhũthĩra ũkĩa wa andũ aya na ũingĩ wao akamekĩra gĩkabu kĩmeciria agathiĩ nao kuga aya nĩ andũ akwa na ngere ikina nĩ twari ũhoro wa gũkorwo atĩ gwitũ otogwo ndakwĩra na wanjĩra na wacokera mũno atĩ gwitũ kanda kwa na ministry ndaicũkire no mwe no ndakwĩra atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ twĩ na ministry tũtirĩ ndoro-inĩ
meaning that no goro kinyana cabinet, the entire cabinet yumite kwanyu no murastura no ni atia atongoria aitu marekana na mbaisio kindu kia mbere nito ateti aitu ndio mwene mohire meciria ma Wanjiku makianjia kumenderia emotions bahati njuru nitwagire kuma ukombo-ini ucio na nitukugita atiriri he muthuri Njenga ugire atiriri tuhota kuma ukugite kio nigetha huthira musakwe tume misakwe tume nguniko-ini tucoke misakwe unfortunately tuhota gwikora twi handu hau tondu kindu gitagwo fact nitwakiehereire muno nitwakunikiwo ni kindu kia ng'ania witu ng'ania witu aratwirire no ng'ania ucio ona kindu ri gikoragwo ni giake atiriria ethina-ini ng'ania witu tirimwe muthuri gwitwo Ndiritu wonete CS ni arugamio wira immediately arugamio agathie kwi ground nage kamucemanio wa mbere akiuga ndirahurwo tondu ndi wanyu na wandu makagura kiundu kiu ati orio kimwana witu no matinda kumuria atiri na hindi yo urari hori uratwikiire atia ni andu igana aitu wathonde wandikithia mawira ni atia tungitira tuge ati twina kindu giki tondu we minister witu no korwo twahuthira namba icio citu tondu namba citu niki iramanisa namba citu no guo mundu wothe akoni andu aria andike mekaritani kana pei yao no guo iguru gutuini biacara nyingi na yopino ni cia Agikuyu no guo turariha igoti nene uguo ri kudemand share ya Mugikuyu ni kihoto hau tutingianira ni kihoto tondu oria turaheana nyingi tubati gucokerio nyingi no riu ri kinya siasa ici irangi na mbere bururi muthenya wa muthu muthuri witwo Njenga na Ndiritu mugutikania na nie andu ni maregete kwamba kwiyuria twetirie kina kiha twetirie kina kiha korwo ni siasa icio ciikagwo ni otikania na siasa icio no tha ici ri siasa iria irero na Wanjiku akienderio na agetikia ati reke ona tutikumwira ni kitu wa kumwikira ithui turugameire ni one time no kinyathie no undu ndeuria guthii kwa mundu ni muthenya umwe isa one day thing no thirikari itongoragio miaka 5 yes nitwakinya haha ni athie niki kigiura twenderia as an alternative twanjie kugatiriri na ni makabathie tondu bangita gwikona na andu makagura undu ucio wa moria makigatiriri tutikwena maundu maigire kiambia thie no nyita kinyao ati thikia uguo ri murigo munene muno ni ambia thie turie thina tucoke ningi tucoke bara hiyo ndu nitaendetekania na undu ucio tondu ni njui ikamago iria ijoku muthuri tu Ndiritu na Njenga hindi atukirie na gitumi na ni hau njugaga ni thirikari kumeingata kinya 2022 nitagukucia angikorwo maundu maria matumire njukire matigukorwo mekitwo kana njiguithio njirwo twakinya haha tugathihana no ni he siasa itakagura ati nie ngokira kuingata ng'ania tondu ng'ania ni ingatirwo no kiuria ni atiriri riria ataingatitwo ri ndateithikite naki to ni ndiokiria ni undu wa ng'ania ndokiria ndu wa bara ya gwitu ndokiria ni ndu wa capitation yo ragweta ndokiria ndu wa thibitari ya gwitu ndokiria ndu wa fertilizer igira ivi maundu mau ni ndiramona mau ni mutukorania na thirikari whether the county government or national government mangi makunjira ng'ania ari witu ni ahetwo wira kiuria ni atiriri muthenya ucio ari wira ri ni ciana cigana ciokiraga ikagira basari gwake to igatiriri uyu igato ciana citu tiguthoma korwo program ya Professor Kagwa Njenga methikiririe muno ni na lot of sense tondu ni tukorwo twina anga icio nene muno na anga icio twatire barabara-ini ukora piu mawe na gifandi kiu nikio kirakuherwo thate ati wina kinyiti miaka 18 utwe matua mega ma miaka 5 no nuko wahingiswo na kaundu kang'ania tau ndakwira atiriri ngicoko ha tukirikia yo ndigetie ndeka inya kuma thio biro tukoretwo na mundu witwo Kenyatta first president tukoretwo na mundu witwo Moi tukoretwo na mundu witwo Kibaki no mugiko tukoretwo na mundu witwo Uhuru no ni ndakwira atiriri ni nda miaka 40 something gwitu mucina tikurana tauni ri gutiri kwagia rami ever no acio ni aitu no nyone mundu ungi ukunjikira rami ati ngiuma handa kinya thithi ya gate-ini gwitu ka no njugi atiriri kabarami ikare no thiage ndoro-ini no witwe haria akiria ni ngeciria ati ni hakwa ni njehereire siasa icio ingiona mundu onokorwo aumite ku angithomithiria ciana taru nikio ndigwa ngetire ha yes sha ina thina
iri na maundu mega no angikorwo Mwanjiku ni ari mukuri ha bia cia mwakari ndakinyihanyihirio ni twanjie ku discuss fact na issues. Yes, ni mweri ufataraisa ni yoneka kana ndionekaga. Yes, capitulation ino ri ni kinya guria kwagirire ithomo kia university ri toguo muthuri twamera atiri toguo githomo ni mukundu kwa apply kwina ugaruruku macio ni maishu mara tufatiwe kati nigetha ngithie kuingata mundu haria including MC kuma haria ground ini ndukana muingata tonu wa muhiriga ngania tonu nacio cia gicagi cia MC cia hingicirwo ni mihiriga ati ni wa mbari ya ngania ngomaga kanitha kuna ngoria atiriri niri tugakinya handu tucenjie twanjie kuga atiriri nie ndagute tondu he maundu wanjirire kana nie ndagucagura ona ndu wa muhiriga witu andu wa mbari citu no wa ndeithirie kana wina agenda ingiteithia Wanjiku. Asante John tiga kucokanĩrĩria nyana kere mwena ũndũ mũgeni mũkũrehera bũrũri ũyũ kaona inyuĩ mwakinya harĩa metha-inĩ ya kũrĩa mũkũhana ta arĩa meo ti nyanake nĩ atongoria wega umete ũrĩa magĩrĩire nĩ atongoria exactly karĩ ũrĩthi kwĩ karĩ mwanake ndoguo nauga nĩ new generation aspirants anake na yitu atongoria yes nĩ woka wega rĩu rĩ nambe njuge strategy nĩ sawa no ũmenye inegene nĩ strategy thĩinĩ wa ũteti no nginya mũmenye ũguo ta rĩu rĩ tũrarĩ na mĩrũrũngano na maũndũ marĩa tũratetagia rĩ mamwe mamo matirarĩ mahinge kinyagia rĩrĩa tũraumĩrire bara ta rĩu ũhoro ũcio tũrarĩ naguo wa cabinet ministers mwĩtĩ ũrĩa warĩ ho kuonaga atongoria nĩ marahũthĩra mbeca mũingĩ ũrĩa gũtararĩ tiga tũmĩrĩre na tũkĩhũra inegene rĩu maũndũ ta macio matingĩacenjirie na basi nĩ njega twĩ thĩinĩ wa democracy na democracy yugaga atĩrĩrĩ the majority have their way the minority have their say na koguo wĩingĩ witũ rĩ no nginya ũhũthĩre to your advantage na tũtingiuga atĩrĩrĩ atĩ namba citũ tũticireire ta kĩrĩma kĩa Mount Kenya ta andũ kuma Mount Kenya ũngĩrora bara ici ciothe mũragweta rĩ niĩ nyumĩte Rift Valley region. I can tell you for a fact woka gũkũ Mount Kenya region we are far much better kana gũkũ bara nĩ much better ũngĩcompare na kũrĩa kũngĩ mabũrũri mangĩ. I tell you the truth nĩ njĩrĩ mũthiangĩte ũngĩthiĩ icigo ingĩ kana imwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ Mount Kenya ĩ handũ mbere ũngĩmacompare nao nginya gĩthomo macukuru marĩa me gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya ũngĩthiĩ macukuru mangĩ ta rĩu nĩ ũgũkora twĩ better ũngĩrora nginya performance rĩmwe ya macukuru ma Mount Kenya ĩ better gũkĩra matũra maingĩ na maũndũ macio tũmonete nĩkĩ nĩ ũndũ stigokire na koguo numbers ni njega inegene ndũngĩtigithũkania inegene no tatito wanyita na andũ mahũraga inegene nĩgetha metwo metha-inĩ ta rĩu ũngĩkira ndũngĩtwo nĩ mũndũ ũgũtũra haku wanyita yes no nginya umenye atĩrĩrĩ twĩna county 47 thĩinĩ wa Kenya wanyita no o mũndũ thĩinĩ wa county icio 47 he kĩrĩa arenda thĩinĩ wa metha ĩno koguo ũtangĩnegena county yaku gũtũra harĩa wetereire hĩndĩ ĩrĩa ĩkagũa koguo no nginya ũthiĩ lobby na kũrombagwo na inegene njoke njuge atĩrĩrĩ tũkũrũgamia oro hanini tondũ mwainethania mĩaka 24 rĩ hau kam Njoro nĩ atigirwo na thutha kataumĩte na kũu nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ rĩ gũkũ no ũkiuga atĩ 15 years ya Kenyatta good enough 10 years ya mũthuri Mwai wa Kibaki rĩu rĩ ĩno 24 rĩ na kũu nĩ mwakĩrĩ ũkuo rĩ kai mũtateithĩkire na mĩaka ĩno gũtiarĩ inegene and that's the problem. You understand? Ũngĩrora tofauti ya Mount Kenya region na matũra marĩa mangĩ rĩ ona Uhuru thĩinĩ wa gĩtĩrĩ kai Mount Kenya tanamũkĩrĩra no ngo Uhuru akorwo na easy time tondũ nĩ Mũgĩkũyũ inegene rĩrĩa Gĩkũyũ rĩhũraga nĩrĩo rĩmateithagia wambe ũreke ndĩke tondũ nĩ waria ndĩka nyingĩ mũno ũrenda kũrĩa yaku ĩmwe njoke njuge atĩrĩ ũhoro ũyũ tũrauga wa one term rĩ na niĩ ndĩrauga one term igũkĩmũhenia no tũrauga atĩrĩrĩ one term ĩno tũtirauga atĩ nĩgetha tũtirenda kũruta ng'ania twĩkĩre ng'ania. That's not the conversation. The conversation nĩ rĩrĩ ng'ania rĩ ũyũ tũrenda kũruta rĩ he maũndũ atwĩrĩire na bara ĩrĩa atwĩrĩire tũkũgera rĩ tiyo tũragĩra tũcokete na thutha na ngĩmũhe ngerekano he Uhuru wa Kenyatta he ngerekano arutire
akiuga mutengeri uria andu mathia makenengeranaga kamuti na akiuga he mundu ne ago kamuti handu aguthie na kuria murathie muriki ihenya ri ukambirie gucoka na kuria mwambiriirie tukauga atiri uhoro wa githomo ri he aria uyu uriho wakorire githomo uhoro wa capitation yo kugwetete na tutinona inde ria kugweta this capitation ina mathina mayo wakorokoro ni NHIF arauga ni areheria ri corruption ino iho no keoria atiriri bilioni ciraiwo ri within 2 years thaici niguo marauga ati mabilioni ma mbeca ni maiyetwo ni mathibitari we have NIS turari hathini wa bururi uyu NIS ni kuheana intelligence gutigirira atiriri akenya matirathie hathara ta iria turatungio ni ukoro uri urathie na mbere ginya thaici you have already incurred over 12 billion in losses thini wa nyamu ino iretwo sha andu mathie thibitari matirahota kurigitwo ni undu wa nyamu ino iretwo sha wathie korwo ni nyamu yoreta help uga ati andu ni mabatie ku apply ti hinde help irokire thini wa bururi uyu ona nyu mwathomire na help na nyamu icio cietagwo boom mukenya wa kawaida ni uhoro wa help but the problem is really mbeca icio cia help cireho aya makoretwo makioya loan icio taithu ingi twathomithirio na ma help maya ari niturahota kuria help yo nigetha aria methutha mahote gwika ati kuona loan ucio tutirahota kuria ni undu waki ni undu wa kwaga employment who is responsible for creating employment ni policies na twarora policies iria cireho thini wa bururi ire tukona tutirathi na mbere turathi na thutha uhoro wa Mount Kenya agirikia ta Kiambu county and I'm very sorry Nakuru county nejetekirire is a failed county because of the leadership that we have led by Susan Keka we are a failed county gutiri ndurathi na mbere ku come to think of Kiambu ena county 12 wathomera ena sub county 12 wathomera sub county 10 andu acio on average ri performance yao ni 5%. You can imagine on average ni 5%. Uthie bunge, uthie committee na maundu maria mangi me mabata ma representation thini wa nyumba ya iciriro ri ni 5%. Na haya ni andu marauga atiriri Kiambu ni ikarie ta region kivyake. Wakora Kiambu yathire matakumenya tondu ri aikorwo matirathie haria maundu mahitukagirio ri urakora mundu athiete kuga 5% nigetha muthikiriria amenyeri ni kuga agikorwo ni mathiete bunge maita igana ri mundu wa Kiambu athiete maita 5 peke yake ranyita maita maya naita faya athiete bunge ri niki kiahitukirie ta kumenya kaugirwo ati atari ranyita une kugatiriri na you can imagine 10 out of 12 MPs mathiete maita 5 hari igana maida maria mothe mathiete koguo agikorwo he handu Kiambu yendigio tene matagwika atia na koguo ni kaba matige and you can imagine the crop of leaders we have as Mount Kenya is a sorry state andu aya ateni ori uthaici twihokete matutware kinya riria ringi na nikio wanjiko ya muraka utoni aramenya atiriri itangira karanjarie ndenie mwenye taraia mubunge wako ndaga kinya bunge agwete you understand athiaga bunge ukanjiririe koguo no nginya muraia riu aumire abirie kuhura manegene nigetha ahote gwiteithia riu ngai murathimo muno ni gunjita kegeithie muthuri wetagwo Mariden no kuria Njoro ya kunjirita mugeithie na andu othe a Njoro ndamugeithia muno asante wacokari ona magaithie muno no geithanie kuria Murang'a na ningithanie njugire andu uhoro ndimendaka ni kunjita na madamu wetagwo Masipedo mena ndotaketa gwantaje matirorera no ni ngugatiriri ngirikiria turikithie biyo ndina andu auga waku wa ndigwa thimwira horo haha ri John kama uga atiriri uria uhurugire ndu magire kuiguguga hende mari kana uria uhuruga na bature no ega tondu umunenye mwakyo ya he buje kana weka guteithia na kiatiriri tondu na ino twakioete jeka ura ihuria roni utira handu mwandikaniire ati ukari haona wira ugithi uthome kanyamu kau jeka ni ubatie kureha kana utwaro gwa CRB terms and conditions apply. Terms and conditions ikoragwo ciandikite atiriri ni roni the only thing maybe you can draw 4%. Kono wega mundu akioya roni njekari akorwo ndui ubate guthia haria warikia toguo John Oiga haria wabici cia help weiguithanie uge ni kiuri onaga wako ni ngirigiri ugaikagia uguo niguo guthia ndurararira no ahote kurutwo na igiri no gutire handu ndwe no agatuguteithia gutire handu njenga runi ru wandikitwo atiriri ati ukari hawona wira na no wega kwiraga no ikinya ya bene kwa apply ndugaikaria ati nduraheo no apply
Thenge muno tugitiri hajenga o tugethaga ithagumia ni ati tuma na muthuriti John Kamau na akiganwa muikarigite wa NGA exactly na ninge Francis Macharia Kamau injini muthaga wa maundu mage uteti Johanna igiri imwe inyanya Johanna igiri imwe inyanya rogaterere mwemenyererei niguo mutigate kiria muruteire wira nigetha mukahe umushara wanyu we wothe jenga hwaintu kuona Professor Dominic Mwenja ne amware makamite na meciria ma bottom up tukura ni mothe intention yariki tuli hoka tutire ho nginya muthuri wale ho etagwo Professor Igushu ona kurukire na gacio wona ari o thina wa ndeto ndikiora muthuti gacia angathiti utoruga ati andu aya nyamwe ndu mainamanirio tugari pike strategy ugamba nyamwe asante ni ngatho nyingi muno asante sana inyothe mwathie nambe na uko muikaranitie na ithwe tu muheaga ndeto no niguo tumururumure na inyo mwanjie kugia na imuri cianyu mwanjie kwiyuria ciuria ici mubunge waku MCA waku senator waku governor waku ona president waku women rep waku ni atia maragwikira we ni atia maragucenjeria muturire waku acio woire ndagika ciaku guthi kumaikiria kura twicirie na tuthie na mbere na kugia na imuri citu kuria mucii mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 balls.